ero nikagia fatha ni arenda kuoya igongona ari nyugire muthenya wa muthuri uri ukomete haria uri ogukite atari na ihinda riake no athii guku tutieremetwo ora fatha mahe hanena na mundu wake magara tore utara utiara ketuki atera mara kisako atira wega ada mara kisako ukaigua kehana na ni kwenda kugo no ndu ni undu wikaine guku ni ati muthuri uri ukomete haria ni muthuri utari guoya na niwe tutukitie muthuri uyu ni oikaine ati mahinda maria anakorwo ni meito na meici ya guku ni ameraga wega tigai gutinda mugithiururuka ukirai murango-ini tucemanie ogo ithuĩ gũkũ tũtiĩtigĩra kondo mareke ngwĩre mũgagira mũgoria tũgwĩka atĩa mũrĩrĩkia rĩ mũraginagia mũkũrĩrĩka rĩ akagũtha wega ndagĩka thate o akĩaragia harĩa arĩkia mandũ makahũra rũhĩ ageciria nĩ gũkenererwo na andũ mahũra rũhĩ tondũ nĩ ehera tondũ nĩ ehera arayo akihuha kamero no araria no nĩraigua rĩngĩ nĩ arakahuha kana agakagũthagũtha aigua kana no araiguĩka na no akiuga atĩ nĩ njũĩ nĩ nogagia andũ no mũthenya ũyũ nĩ wa baba na gũtirĩ mũthenya ũngĩ tũgakorwo na ihinda nake arĩ haha tiga ũmũthĩ koguo nĩkwanjarie muthuri ũyũ ndangĩũkĩra akue rĩngĩ koguo mũreke ndĩmũcakae tondũ nĩ baba na nĩ ndĩmũrie nĩ ndiĩ kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ na gĩkũyũ aigire atĩa kĩhĩ gĩkũrũ no ta ithe na ithe nĩ ũndũ ũmwe agũgũtiendaga itherũ aca nĩkuonaga thikũ ici maũndũ marathiĩ macenjetie. There is a lot of decorum. Yes, ũgakora atĩ igongona nĩ rĩa run kũringana na program ũrĩa ĩkĩtwo. Ndĩraririkana he handũ ndĩrathire mathiko juzi. Yes. Na mathiko macio mararĩkire mbere ya thaa 7. Yes. Magakorwo marĩkĩte maũndũ macio mothe nginya gũthikana nĩ mathiru by thaa 7 nĩ mũrĩkĩtie. Nĩ mathiru. Ona andũ marathiĩ meheretie ũhoro ũcio wa gũtinda mũgĩtwara andũ harĩa mbĩrĩra-inĩ. Mathiĩ meheretie. Okorwo mũndũ nĩ athiĩ atwarwo kanitha-inĩ kana akorwo nĩ handũ ground-inĩ. Yes. Mbĩrĩra-inĩ gũgathio tu no andũ a family. Na nĩ wega ngũririkania mũhu twaragwo kanitha-inĩ. Ndo mũhu. Koguo niĩ ndigatwarwo. Nĩ wega ngũririkania ũguo. Nĩ ndirenda gũthiĩ kanitha-inĩ kathiĩ ndĩ muoyo. Yogoca rĩa mũico. Safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ nĩngetwo Mam Simon. Niĩ na nĩngetwo Kata tũkĩhomoka. Asante sana. Elizabeth Nyambere, backed up by Muigai wa Njoroge. A nice tune there. Yes. Rũbao nĩ rũngenagia mũno. Na nĩ wega mũndũ ũkoragwo agĩikia maitho rĩngĩ na thutha. Marauga kava thayũ wa mwĩrĩ. Na thayũ wa mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrĩte indo iria ciothe ciĩriragĩrio nĩ maitho na ngoro iria ikenagia indo icio cierĩ. Yes. Na ucio ni uhoro wa mapio. No rĩu urera unaambia kina nani? Manenda money in form of red notes. Unaambia akina nani? Leo gira manenda money in form of red notes. Yes. And ekwe maũndũ maingĩ na nĩ maingĩ ona matakĩrĩ maringithie. Tondũ kwĩgwithia mũndũ ũrahihia nĩ sawa na aratuĩkania barabara cia Nairobi ũmũiguithie ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ no mwĩrage atĩ nĩ kũrĩ thĩna wĩtagwo thĩna wa mwĩrĩ rĩ no arigwo kĩrĩa mũno ũrauga. Yes. No arigwo mũno. Let me tell you. Ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa experience ndũrĩ wa kũhe any lesson. Yes. Ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa experience ndũrĩ wa kũhe kĩ any lesson. Warĩkia kũ experience ũndũ rĩ nĩguo wambagĩrĩria kũmenya bata wa ũndũ kana ũru wa ũndũ. Warĩkia gwĩka atĩa kũ experience. Rĩu ũtarĩ wakorwo wĩna thĩna wa mwĩrĩ
ngano ici nĩ ngano kuiguaga ati ni kava ingikirwara ndina mbia ngati wegega na githe tiguo riu toto ria uiguaga guku guturaga imenyithia ciugaga unyui wa njohi ukiritie githimo ugatiari ugima waku wa mwiri ogari gwacio icio ni kimaro igarigu miakera ndimenyuite wa mundu agoyerekere wacio wati uri kuraria horo waku wati uri kunyamu niyo yakiuragire Jesu no riria yatuika ni aikia mundu hau niyo wa experience now the thing itself the situation itself we kone riu hau ati niho uri niho wambagiriria kuririkana yes uria kwanagirirwo kweragwo kuria kweragwo ithiru ukiona nitariri ithu tukoragwo tu dangerous lot as human beings we are dangerous lot, let me tell you. Ithu tukoragwo turi andu ari ariri nigetha witikie nyoka niri thumu no nginya wirumithie wanyita wiki atia wirumithie uguo niguo tukoragwo tuhana nigetha ati witikie nyoka niri ki thumu niri thumu no nginya ikurume nigetha witikie wanyita literally no nginya iki atia ikurume ona wonete rumite mundu ungi ndungithoma ai tari utondu andu no can I tell you know maundu mangi mundu akiraga geciria we matingimukora ni ta we immune na nikio rathie kwirumithia ki nyoka nikio rathie kwirumithia nyoka riu kuma hau ri thumu ugikarutwo mwiri angikorwo ni ukurutwo ri kana thumu ugatuika ni wa kweherera ri ni maundu ni maingi mangituika ni mekuhanika hau ungiaga gutangikirwo na ihenya ni ugukua wanyita ungitangikirwo na ihenya utuike atona ni wahonokio thumu ucio ndumaga mwiri in a single day katigu niguo koguo ri ni ukuhonokio no wi maundu maingi muno ugute ndi tondu wa gukorwo ati we ndwetikitie na ndwetikagia ati nyoka no ikurume na nyoka no ikoragwo na thumu na kuria ngikwira atiriri utire muici umaga nyumba gwake kana kimamo kana wherever utire umaga either akaharukia mucinga haha kana akaharukia kahiu kana kiria kingi utari waigua muici mucine na muhura rithathi na munyite akohwo maica utari waigua no riu we no nginya ucomoke tondu we you are immune you are immune urori ukariganirwo woragire andu metagwo wanugu angi metagwo wau awacucu iyo aria metagwo hardcore criminals you are getting it ringi na ringi ithuĩ nitukoragwo na problem uyo ati utangirwara kata urware ukome gitanda-ini wiremwo nduri hingo ngitikia rwimbo ruru ona gwitikia ati ni kurwaragwo ici uiguaga tari story no konaga andu acio marwaraga ri hari kaundu makorwo manyihanyihiirwo he kindu there is something the chosen lot cio makorwo me hau ici awe koragwo uguo ni we ndungikinyirwo ihinda ria we maundu maria ureka matingituma urware na nikio wiragwo maundu mamwe utigane na mogeka atia ukarega tari wona tha ici ri kuma 1984 I think around there kuma miaka iyo guturite campaign cia murimu wa mukingo na tha ici no ciekaga atia no ithia na mbere na no murimu no wikaga atia no uratherema no uranyita andu wanyita tondu riu warora mundu uguo na ukoria atiriri undangikorwo ma ona kono kiri ino nyoka no ikorwo thumu kweli undangikorwo atia ona nyumutikire kamugurukaga ona nyumu itherũ mutithekaga na tunyamu tungi ithiru ngwara na mirimu ingi iria itagwo ngaki gacwende iyo
eo mirimu eo ino igwatanagio na njira ya kuona na kimwiri muhoro cio turaga guku yes no turaga waragio day in day out nginya ugathomithio mathukuru-ini ati gutire mundu ukoragwo wiko toy uhoro ucio utire wauma na guku nyoketa angikuruma no menye ithumu acha au ndangiko tarai mundu athiri ego kithio mundu omwire thayo wa ngoro kana thayo wa mwiri ucio ugima mwega wa mwiri ukirite manyumba maria megitathuru ugakira manyumba maria me muthaiga ugakira manyumba maria me Dubai na America na kuria kungi agikora uguo kwire we ndwiciragia wega we ntake kiu ni ati urauga we urethikiriria yario te yaragio ni aria matari mathie kitathuru yaragio ta ni aria matari mathie kurunda wone nyumba icio ni kabanji kare ku ndina wiru cia agora we ku araika ka waikarite kiria na riko egithora ina korwo ena ati arokira uguo agokira akaria breakfast akaria raja akaria irio cia hwaini kana ona gwatuika no irio imwe ara afford ena ugima mwega wa mwiri yes riu thaicio na mundu aigatukire tiramenya uria turauga acha ni kimaroiga ndocio no maragia ugima mwiri na ndanyua mai nakoma no cio ena aigeirwo masausage na bacon na manyama na ndui na maguku hau maiga inyu ni muri mwarwara mugakoma Nairobi hospital muone uria andu mari awega kuu yarathi gwakacho kirai yomutioi maguo guguthia kuirukaga tene tutaraingira nyumba horocio wa gukora ukithika no wa gukora yes tonda kwira unless you experience na nikio onaga andu meikagia nginya maundu-ini tondu they think that they are immune yes wakora mundu etovokia in a situation na ni arona openly is a bad situation yes is a risk and is a bad risk ni urona is a gamble koguo you don't know kira gigwika atia giguciarwo no kona mundu cia ikia hau comfortably ko tondu we ndangika atia tariu he andu atano marakuira I think it was yesterday na kachendo yukite amatatu iretwo manyoka ngamatu nditiguo ni undu tukoretwo tukiona yes nditiguo tukoretwo tukiona na uwe wa urora na wa wona ri we ni urona this is dangerous nditiguo giki ni gikuo yes anyita urona uguo no riu ri tondu nduonete ngigwite ri nditiguo haya onewe gwite no ciguthie na mbere gwika uguo tondu iyo irari jinxed yes niyo iyo ni murabatara mutuirie mwene no ni sacrifice irarutagwo ni atuirio ugacoka ukona o ingi ningi eka uguo akeruo tukoragwo yes atukoragwo atia ithe tukoragwo uguo akwanga ivo tariwa no gitindo kirwo ku mundu atuende akwira atumia eri ni nyungu igere ciorogi akirokoria mundu ucio nethikiri ruburo ya makithi kweli ati ugihikia ri utari na indo cia kumahoithia kile mautuika nyungu igere ciorogi ko gihikia ri utari na indo ithe tikurigo rigitwo mundu akaragia ko ndi kurigo rigitwo ni undu ago ndo kira toro indo mona kira kaiga gwitu acha tumagoragwo uguo ugekora mutego-ini uriku ucio mutego-ini ucio riu ri warikia gwikora mutego-ini ucio that is the time now you experience yes na thino wa experience ya undu wothe especially undu muru ni ugucokagia na thutha handu haraya it pulls you back no andu aitu nia matiguaga until it happens to them muthani oge ndambia kana ugima mwega wa mwiri atire hacieri
Ato no wa mugo wa mbere. Akona kuga cieri. Atira hacieri. Amwe. No hega maitu. Kabagu. Tuonete ugima mwega wa mwiri ukiria kana mirimu ikiria utonga wa andu ugathira. O indo icio ciethetwo ni mwiri ucio, mwiri ucio ukagira. Riu kaba utuikaga atiriri muthuri uyu ndari kindu atariaga. Ati kindu itariani no itangiria no reri. Otiko hingirwo. Tena etari ria kuingira kina ni unyuaga ndawa. Ni thiaga thibitari anga check up anga wafutanga hinda rigana. Akiriniki. Akakwira muthuri ndari kindu atangika atia. Atangiria. No kondu keta kwigurira wacemaria na handu iriri. Ni unyuaga he igiri ugeka atia. Ukaiganira. Tiga nacio marathie makiugaga atiriri. Ataka ukoragwo ndukoragwo ya ambitious. Yes. We na miaka 70 ambitious ndire kwingitigarite. Ikiatia nayo. Rugo ya ambitious. Ambitious ndari cioneki. Ndari cioneki uyu. Ndari. Okira ni okire atinde na muthenya. Utuke akome. Nake arari akigwa. We kiu ndungiria. Atimage gotari. Aca. Kuhingirwo. Ndagitari akwiraga ni uragia na spikes. Yes. Cia nyamu itagwo sugar. Na nduri wina insulin resistant. Yes. Resistance thini wa mwiri waku. Ngo niguo ndagitari akwiraga. No kaigua muthuri ucio. Ndari kindu atekaga atia. Atariaga. Ndari kindu muhingire. Aca. Riu nginya ruthukuma. Taka ni rwambatagia nga uric acid. Yes. Kare akakia kaningia kadongeria mutura. Taka hekera gitakunjukaga. Wale mutura. Rogerio na ciona no wega no kai. Kuria no urire ona ti greens. Uria no urire kabici peke yake na steamo ndegekirwo maguta na ndegekirwo supu. Akakava ko gima mwa wa mu. Kavagu. Kavi. Awagu tondu ri. No ri kihaga githuka muno. Riu ni gutakirira gima mwa wa mwira ningi ndukire kanyamu. Na saa ndiraruta wira. Wera wa ekoro ya hiro. Yara gitagwo hiro. Yes. No korwo ni uheo those two options. Yes. I would choose ugima mwega wa mwiri tondu ucio ni ukuhota kumagara ona uthie wethe kiu gia kuria ona kiaga ri ni ukunywa mai wina kirigiriro. Yes. Tondu hindira murimu wa come knocking is not a joke. Yes. It's not a joke. No riu no igwa thina witu munene ni atiringi na ringi na ithuĩ nĩ twĩikagia kuo. Yes. Nasema kasonge aende kwa nini ari ate akari ithuĩ tukarigia thĩ. Sokomuro Asante sana Ankarioki. That should be the belief and the faith. Ati pale mbele kuna mwanga. Oh yes. Yes, you're gonna be a winner. Unatoboa na utatoboa. Gwiraga maundu na mathiete mahuthite muno. Maundu ni mahuthire mahinda maria mari ma tene andu ni mari aruo, especially andu aria makome closer to God. Yes. They used to go through a lot. Ndio kiona Kristo na kene akiambiru na rumiriri ake ingi nao ni tukiura magikuire the disciples. Yes. And the apostles. Ndio kiona ona aria mari na hau mbere tondu tene kwari managi ona God had a peculiar way of communicating with the Israelites. Oru tariu ngituika ati ta mundu ta Hosea ni akiritwo athie ngarari. Imagine kaya kwariria kakwira wele mwendia nyeki na ndo makuonage na no mahunjagiria. Yes. No meraga uhoro wa uria gugaikara thutha-ini yari symbolism no andu acio ringi no maremwo ni ku understand. Yes. And you know no aguo kuona the psychological pain
ya mundu riu tocio tondu kata kuiguaga ati tariu twari uhoro wa mabiu and it is for example tuigwe mundu tuwi na ni tuwi na tukamenya migendere yake we nwe nake we ukoragwo na ngunyangano ara maguru kana nagiririo na kanua we na wacoka tura ndika yura kwirire igwale ngoma ogugandigithia Ngai uramwirire amurathie mwendi wa nyeki aikie mwendi wa nyeki ucio no tamui guku agora ngira kaiga waithe we ni ucio twambatire nake ino ya Naikuru anjikira wega muno yes no mena kereu hau atire wira atire mundu hau atire wira hau atire mundu Ngai hindi yo yes sometimes think tukoragwo na sufferings and probably we are not even closer to God. Yes. Ta imagine muthuri to cio na ari prophet. Yes. Wahuthagirwo ni Ngai. Tika ne Ezekiel nake weritwo no Ngai we mwene we amwira arie na muhindi exhauster wa hindi yo areherwo kahinda arugage nako no like serious nginya kamwira we kamwira acha ona Ngai hau akona ndu nathie wega hau kahindi yo mundu rire mikorobia ngerire nyanya itari kindu korero rogote uruge nako yes we Ngai urakuonda urakuonda yes no nimachokire guka into consensus aikimwere ke huthira kanyamu abeta go specify ka mundu we like a human being a symbolism yes tondu Ngai ahuthagira njira nyingi Ngai ucio ni erire Jeremiah athie Nui miaka 3 yes ejaga miaka 3 eraga koigotu arona atakaria kandu aria kiria God must be crazy yes na guku thutha kwijaga na guku mbere tita kwijaga na twita kwijaga tita kwijaga Aruma Ngai niki ma Jeremia arekire aragurukire kurogwo kakiri kurogwo guthie rwathiirirwo uyu miaka 3 na no tindaga guku agitwira magatheka atiuria Ngai atia gwika te Ngai arauga ndakimwikire na nuona by the way uhoro wa Ngai uciaragia uhoro wake ngadukoragwo wi mwega Ngai ucio ni aramugurukirie turagukwa tuhenagia riu ni Ngai riu ni ruthanjurwa rucamio rwa Ngai anabia riu no ngimarora wega ri ona ringi ona titahena Ngai thiini wao Ngai maundu marekithagia anabia irio minyonyo ira mekithagia ri maundu maria mageragira yes mari mahiu na maritu nigetha andu ahindi o mathome na muthia wagikarire oro uguo tondu mundu wa thi no mundu wa thi kaingi na kaingi nda mundu mugikara thi mwaranirie muikare thi mwaranirie kana kuona na gutwikaga andu kaingi na kaingi ni marespondaga tu indo visual riu nikionaga ona ringi na ringi ukihunjiria andu uhoro wa Ngai ni marigagwo kiri orauga tondu Ngai ti mundu marona hau kana Ngai ti undu marona matiramuona matirawona whatever na githi ndukuona riu agikorwo hakiri haritu riu ndikio ni tate ono wega nikorona guthiete kuhanite ugu mundu ranjirire nimerigite guthie gicagi na mutumia na ciana mahinda mari mathiguku magithie na mutumia na ciana na magithie ni makiraraga na muci ucio baba wao ni arikirie kuhuruka riu koguo mundu ria wikuo ni mamu wao na sister yake uikaraga ku uria magikaraga na mamu wao na ciana
ciake na sister yake nä gå coka acokire kuma kuria kiri kugia ciana kuria hikite akiuma gicoka mucii akiwahunduka na magikinyanira ati ni meguthie thiguku magituika ni megwika atia ni mekurara marara the man himself ndagiakirarire kiuga wende kurara kuu na tondu mutumia wake ne gukirara na ciana ni cigwika atia ni kurara makarokanira rucini marokanire kiroko we agikiumagara agithie kuria mabroti-ini na agietha handu agika atia agikeigirira which was good na rucini kiroko gia teneri akihurirwo ni mutumia wake akimuria akinyite ha igugioka ni mathaa ma kiroko uce kimwira niona ni ndirakorwo ndeka atia ndokira kwari kindu ati mathaa ma kindu ta thaa 3 wega akoretwo okira mathaa-ini macio ucio nake akimwira matire marakoma ti matire marakoma kiri kiroko matire mararia wanyita ethe kindu angirehera ciana meke atia marie ondu matiikite atia matirite akimuria niki gutari akiuga koguo na gutire kora akioki mwaki na ni kwao akihurira nyina kimuria riu niki andu akwa ndake mareheri niki breakfast ri matikuona nyina akimwira weri gacai karari hau thamocini ri we na tuirio turatigarite ri ni twarokire gwika atia kuria no igwa ri nyina akimuria na riu ri kai mukiregire gukiakia mwaki mukiruga niki nyina akimwira riu ri mundu ro guku ngikiruga ri ni mwari wake mwari wa nyukwa no ngika atia ungikirugire no ngirugire nake ri ate umire athioka na cai na munyore na mandathi maria na ciana ciake riu nyumba no utarite kana ciana ciake akuja chukue wekire ngari ona matigethambe mathi magethambire mbere no mene kumatikana coka nando nginya mamu wanyu arenda arugirwo ni muthungu arenda kuria cia muthungu nake muthungu ndarenda kuingira rio nginya mwaki ti mwaki ungai nduturaga imagine ukora mutumia aku mwaki ti mwaki thaa 3 thaa 4 riko ni hingure na utigwakia mwaki riko maenda kuria cia muthungu mutumia uyu ngareno yukire yukire ona ni ingira riko rugo na ngo mamu wao okirire tene kindu 6 akinywa cai ure watigarite murato irio twatigarite zo mutumia kudagacoka ukoto wetu inuka ithuĩ ona tũtigwĩthamba tũgũthiĩ o ũguo tũgũthiĩ gũcenjeria mbere omwĩraga manjĩra matiraruga inyuĩ mũmenye ũrĩa mũgwĩka kamũria ukamwira riu we kou hana ta ngutigite githaka menya uria ugwika wina ciana ciaku ikuruka ina kianda mukarie nathi na mune kigwa ena kigwa yo ni kambe ya jesi ati mwari wa njira agirire cai na munyore can you imagine kigira cai na munyore na mandathi okama giikara thi hau nja tondu akiri nyumba na ciana ciake magikara nyumba magikara hau nja akigaya cai wa munyore ikombe-ini ciana ciake igiri na akinyitithio mwana mandathi meri itigire ciakire marie nyungu kana mucura uria muiro wa nyungu witagwo atia makururirwo ucio mucura wa nanja nyungu makururirwo ucio ugai ndutoire
Amira Nairobi oka gukwarecia okire no rokumurugira arugirwo no ndaingira riko nake arugire ciana ciake no aguo kuhikia mutumia kaha ungihota gwakinya to uguo ri handu hakwa ukuhurira gwika atia ri aingire riko nake ungiona uguo ni mamuthomete walikuwa matingikara uguo ati ni mundu aria mainukaga atumia agathie akenyitanire kana agathie TikTok I'm going to teach you fast hard. Riu muthuri waku ndira ndangirara guku tira waoka guku ni kwinyitanĩria na ndunga nginya gikombe ndungieheria ni kuneana ati uneananagiria yes ugitagia ugitumanaga ugituma ciana cia sister cio wa muthuri guo you know tari wana muthiete na nyina ngari kuria kwanyu ri kana kwao whatever ri yes ndwe aguo gugucafu yes sai wa kiria ri warugwo na muikarite na ithe haria ri no agu arehe sai ucio yes ti mamu wanyu etagage na cuka hau agiuka gukurehera sai we na wewe muthuri wa mwari na gatha na we nyitaniria we TikTok irakenio ni Pastor Ng'ang'a komanda akenio ni komanda aigire karedia kuhingithia agikuyu no ramukeria hau enyitanirie nake mamu wanyu ni nduka mamu wanyu muguciari ati no urathiuruka ku agigwethagira agikurehagira cai we ikarite hau aiganireire maguru ngwiciara mamenyire we let me tell you generation ino ekuo is a bad generation. Can you imagine instead of this guy digging up kumenya the contention niki githire na mbere mekire uguo niki ciana ciake macitiganiria kamwana we aroire reu ciana no ekora ekore ongeka no kondire uria mundu anyitagirwo ng'ombe agakama kama gikombe kimwe onawe uruge cai munyue yes it's supposed to be like that no ri wana side na ki na nyina side na muka uyu mundurume uyu side na muka kamwira ungiona uguo ungiona muciari waku akinyete hau maita ngimuria thire maita maria muthiete uri woigwa complain msaisikia complain hasa tutire twaigua na riu ni wera kugio kiuga ati ndugacoka kwanyu ndoikare tia gucoka ndugacoke ndugacoka ni mukaguo ni mundurithia akwa mukaguo kugathi ni aikagirira moko kana aikanagirira maguru akarugirwo ni urithia aku etoru ringi na ringi ri maundu mangi ni makiriga tondu ngana hakinyite hau there has to be a rift ati ni honekete we eguthie gicagi athiaga kahana tena ngombo ciake arenda imurutire maundu imwikire maundu mothe kana ni amenyerete o Nairobi ati ni muiritu wa wira no wikaga maundu mothe riu acoka gacemaria na mundu uratairwo ni murume uragira cai na munyore agathie protein akagura mandathi oiwa yake uria ciana ciaku ciathie gucuthiriria ai nyinyi unajua mwezi kula hii niguo arera ciana ciaku au kuira kuaga nguvu hii ni chafu sana unajua mnaweza pata katema ni ile loosen the stool unaweza pata katema niguo arera ciana ciaku era mathire maguteo ni murume na riu amapazi kuri ciana ciaku au aragira mandathi akae ciana ciake mundu mandathi meri na make meri na indo icio ciothe agira na thire na ndaramaka kabahi ya kamukawa ka au tauni yanyu no atigire teach your wife a lesson ati we ndari ngombo athiaga nayo ku musika na weti muiritu wa wira waku ruta kuingira riko ona guo ngire tene tondu thina ukagira riria na andu acio tondu anakora gicagi by the andu acio ni arori muno make ona riu ndurakeirwo ha gukoma thaigiri uri okay uri otoro mutumia waku ari otoro thaigiri ciana nicio ciukirire guthaka ona mamu wanyu riu okire tene aruge
acoke riu ningi amuharirie na aciukete ni ta mutumia uriku ucio wi uriri ni hakinyaga handu acio ndu ni macokanagirira mwathi makera na kauga kagake kona karokire guku nginya gatingithambia gikombe your sister akauga ati ukaigua cia sister na kaiga ati na mana macio make meteie njaga maboxi makwa ngoma ati nginya gikombe ni aranengera ati ndimwagagirie mai hau muberethi-ini agacoka ndamunengera ndirona akiinamania kurora kana ni githeru wega nake ni akangora nake nyina wanyu akaiga ucio ndionire mundu by the way ona ndirakira ngoria megukinyania kuna Kariuki ona ndirarigirwo Kariuki ikaraga atia ni muthayu ucio ni athaya tani imagine ati hindi wengi ningi okire guku thaa 3 ni kumwita ndamwitaga uriri thaa 3 atokirite ni mutumia uriku mugima ongitwo thaa 3 uriri na ciana ciake ciukirire thaa 1 cirani guthaka irathaka ni ndimurorere ciana ndimuhere gia kuria we ndangika atia ndagitindanira uriri nake ni agatukora wake abatithio ria we abatithagia no gakua ki akua ciana mamu anyu na your sister makaunanira ritho makera ni hindi ona no mandikanire text message uruga irio ciguthira tukarare kindu guku turare tuthambite mutigakomete turare tuthambite indo ciothe mamu anyu nake akamwandikira ngutigia twakwa wina WhatsApp group ngutigia twakwa WhatsApp group uyo brother atario bera group era weri ugethithia mutawa bari huragirwo thimu kwirwo kugutire kurakio ki utikurakio mwaki utikurakio mwaki riu karigwo kana ni umwire akia mwaki kana ni umwire makiharirie muthie kana ni muharirie kana ni ugo mutwarire ugo maruga uturehere kindu gia kuria karigwo gukua na ki wathi uria mamu anyu akuria no mwana kuu utangingira riko mbugua gwetagirira nie ni niko kirathie ngakie mwaki na njukirie gukamanie ndamba gutwara iria ndiri iri ni witu tamwite omurie tondu nake no mugima ithe na ciana ciake itinyuire cai amathe ni umatunagia muno riu njukite na nditinda ukona nyoni nyo mutinda na iri ni guku gwakia mwaki riu no ni undu munene atiriri kai nyina maina tangi giukirire we kawiri kia giukaga agwetagirira nungi giukirire thaa icio kiarugire ciana ciake cai riu mathe mwaki wa nguri kurutia nako girehe ngasi no kunyita ruku gura ngasi ugiturehere ona ithu no turuge no tukene kuruga na ngasi tata kate toya indo tuthii thiei oko utire ngombo ya mundu Kamau na ndani ngira igari ngeni kwa gari hapa kuna wachawi gacoka guku kanyara guku ringi ndokire guku njukaga guku ngamurehera mitu ona hau oya muthie nayo ndio babu wanyu hau ai we airi ni toko murutire metu iyo ndatinde gutura tuinagira tuinira guku tari kuma Januari nginya December tari we tuturagia ithue twe ngombo cia muka kumagia hau urumena roigira kou nginya we ora mutakinyite ngiti-ini agaka kau gake ungikona gacigicigi gaka mundu na niguo gekundereire na gukuigura gakumuka yakaia na githi ndwaigua kimwira maingire ngari kimwira gatigere na mitu iyo mami we ni wogiririe ngwendaga kanjokerie uguo gakunjokagiria hau ingikakurumanirie na kuu na thaburia icio ondangiukite ati hindi wengi ni uria ni wa makirie ni kuona ati arakoma nginya thaa 3 thaa 3 ni mutumia uri kungikorwo uriri makagia ki ano ataithagia muthie ucio ni kunjuragira Kariuki nake Kariuki no nginya agie ici ndeje ndangirire wiki atahurite nekuhura ni ndimwe ithitu wakwa nekuhura na ngamwira uhoro wothe ni ngamwira mamenye oka guku okorwo ndari ukaga na ngasi onie muka kwa kia mwaki ni ndigutwika ngombo ya mundu miaka igana mundu utokiraga miaka igana nginya ihu atari ihu
ni kaita ngekureire tari we ngicoka kwa murume guo ri ndo kumatonia we na nende toire ku mami wabi agodo aje ko ndogwetera mundu ucio ni ndacoka ndi guku ndirakogwetera no thakame yake nyona gwikiruro guku wathi atia agatemano oguo it is life. Yes, asante sana. Ni mitambo-ini ya asante sana Loski. Count me in. Yes, Darani. Yeah, when things are hot. Yeah, let me be there. Yes. Yeah, I'll give you a shoulder to cry on. Okay, bro, you are more than my brother. Expecting nothing. Yes. Wana my brother. You are more than my brother. Yeah. Friends who became family. Yes. Siku ya jana tulipoachana. Yes. Mimi mwenyewe kwa fikra zangu nikaonelea kwamba niingie pale TikTok. Yeah. Mwenye ndakugerera kuona nikiandu mareka. And I happened to find a clip there. Yes. Ya mtu ambaye alikuwa anahubiri. Yes. Kwa kanisa. Moja akiwahubiria wafuasi wake. Na ironekaga tari o kanitha wenjega no the ndaro mwoi wa video ri aciurukagia ndirona atumia ni oki aige ota mutugo. Yes. Atumia ni oki ni waige mini kanitha nyingi especially citakorwo cia mutaratara ri ni ukoraga the women folk ni waige uko mutaratara-ini tukanite kidogo tondu atumia makiuma nyumba matiga makururia athuri maumanie ki tumauma nyumba tutiguthie kanitha na gutiri undu gutigwo gika ati ukoka nungukire njohi kanitha onokorwo icio nĩ igananaga no makoragwo tu kuota yao. The number is sizable. Yes. Athuri makoragwo me kĩndũ wa nuthandi kũu kanitha-inĩ kana the male gender reke tũmete ũguo na rĩngĩ nĩ gũkururio mũno na ũkĩrwo wĩna wiki igĩrĩ ũtamũkĩrĩte ithe wa gathoni rĩu na nĩ ciumĩ nĩ mathaa merĩ tu rĩ ndũthiĩ ndũgũcoka ũcoke ũkome gutinda kunginunga njoi okani ukunungukira kuu katuthi wanu waratukua keke ndi hariri na kanitha ucio ndironire ri ndironire namba nene ni atumia ni ndironire na mchungaji wao ri ona na mahunjagiria na gikuyu na mahunjagiria na githungu haria harangenirie ri ni he decided to mislead. Yes. And even to lie on that platform. Todo araugiria atiriri na ari mandiko makoragwo thiini wa Mathayo. I think it is 19. Around how uguo 19 I think 16. Ni kuri ndari ono ndiraharorete ira. Araragio horo wa mundu gwitwo Peter uyu wari mutungatiri kana ti mutungatiri ari of the apostle. Yes. Na ari umwe wa atumwo a Jesu no amenya uhoro ucio. Yes. Leure agakiuga Peter ni atigeirwo masavi muthoni tathomera katau tondera mera no korwo ne arafuruti nigetha tie kufuruti tathoma 19 tathoma 19 au aka 16 no ucoke thutha kidogo 16 kiogo ni mundu mwithi gitonga ndungikuruka na kukienda ndakwira ki 19 ndinakwira 16 irari horo rake can even check tondu ugicaka no kwega let me check 6 ndakwira ki 16 19 kana ndakwira ki no the other way around 16 19 16 19 ndaiga 19 mimiaka ucoke nginya guku igo kana njoke thutha tu hanini sasa uko hanini ucoke riri reke ngwira hari ugucoka coka 16
kana thie 15 ora kwa na Biblia ndio wenda wana ucoke kiambiriria twe ha gutire kundu turathi twe mathaa mange matatu ala tuikia Bible study coka kiambiriria maitu 15 nio ina kiuria 16 nio aja icoka 15 agicoka kimoria tiri inyue mugaga nie ndeu nake Simon Petero akimucokeria kimwira atiri we niwe Mesia muru wa Ngai uri uri muoyo we niwe Mesia muru wa Ngai uri uri muoyo nake Jesu akimucokeria atiri kurathimwo niwe Simon muru wa Jona ti mundu ukugwuririo guo ni awa uri uri iguru ukuhetio menyo ucio ngukwira atiri Petero we niwe ihiga na iguru ria muthingi uyu wa ihiga niho ngaka kanitha wakwa na ona gikuo gitika utoria ningakunengera macabi ma uthamaki wa iguru hau ni uri wahaigwa muthuri kunengera na macabi ningakunengera macabi ma uthamaki wa iguru na o giothe ukoha thi nigikohwo iguru na kiria giothe ukohora guku thi nigikohorwo iguru kinya hau maitu riu reke ngwire muthuri ucio uri aratwarithia andu amwe maguo kuhea tene mati gukorekwo mayeta keinga maguo kurekwo mahe tene areraga arubiriria ciake atiriri aramathomeire hau 1619 ni warathomire no araragio horo wa cabi no anyita ate cabi ne cianengerirwo Simon Peter ni anengerirwo riu ndenda gugutwarithiriria riu wega cianengerirwo Simon Peter aracoka arauga atiriri kiria giothe kiohwo iguru guku thi ona iguru nikiohe anyita arakimera atiriri Jesu arikia gukua ri ndaima thi no ri hindi ria vita mathire haria kaburi-ini ri kumukora ri thutha wa atumia ri amakora ri Jesu ati ni acokeririe uhoro ucio okuiche ndrethire mandiko hatire handu handikitwo ati Jesu ni acokeririe uhoro wa macabi ati no hindi no aroka akamacerera thutha wa thiku 40 ri Jesu ni aneanire cabi anyita nane arire ki macabi nane anie macabi anyita na cabi icio ri ari kiciarike kunengerwo Vita ri anyita Vita na keso kirete agicinengera Paulo anyita cianengerwo Paulo ri igicoka cabi icio ikinengerwo the first pope wa kanitha wake wa Gatoreki anyita the first pope wake wa kanitha wa Gatoreki leo aramera atiriri kanitha wa Gatoreki ndwaragio horo wa cabi icio tondu matimenyaga kuria ciathi Edu kumbuki thiini haha riu ni mundu gwitwo ri Bishop Kamau Kamomwe Anyoro twarurukite go tugathie Father Mike P twire indo ciiku nyamu cie ha cabi cia iguru tondu riu ri mota gutinda guko tu niguo twirutaniria na cabi mwena cio akole cio ri mutwire the other tumire twethe nyamu twambie gwetha nirege nguire Ngai aleke Gatoreki marumagirira ndini yao gutondu ni makomoye macabi mamela thirio twina ndwati wa Wangui tukiria hithe ithuĩ aya angĩ nĩ mũtwonaga gũkũ tũkĩgeria kũrũmĩrĩra wendi wa Ngai mũkauga inyuĩ nĩ rũmĩrĩrai tũkĩrĩithie tũkamũhingũrĩra wethikĩrĩria thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ ithuĩ tũĩ atĩrĩ na tugaga atĩrĩ twĩ ta Gatoreki the first pope arĩ Peter no anyita that was the first pope na kũringana na mũhubiri ũcio itarenda kũgweta haha rĩ nĩ arauga wega cabi nĩ Peter waneirwo hindi no Jesu arambata wanyita Peter nĩ anengerirwo ke cabi cia igũrũ cabi rĩ ciena Gatoreki na Gatoreki wabici yao nene rĩ ikoragwo
kuria Vatican kuria Rome yes ni wega riu agatoreki especially a meite-ine ici nene matherie hau na mathererie andu aya angi tutikamenwo tuhu tondu ndirakire ndona ta mundu ucio enda kumenithania agatoreki na kanitha ucio wake agoku kuri maundu mekuo mega gwira mundu wina cio nyamu na niguo guku twagire kunyua Joka itiganirwo hari popo uri oroga ndi atwerwo mundu amunekere aramune wandikwo list-ini kana twitware aikole kucire no gwitwara ona kwa guikara mwaka mugima ngikamuona ni raithi ndoe bata ni one gwe kire araria yes kuingeria list-ini ukamenya wele we safe you are safe yes ona we guku gika maundu mari oreka yes akire kuhura cerehe kuma mande nginya mande kemanyaga igoro ni baracia thabu ewa abatha Mike P abatha witu Keni matwire yes kana horo cio ni wama yes tondu ati safi ni cianeanirwo tacokera hau muthoni acokere hau nigetha kata aumbe orthodox tene ni tene amenye safi twina cio 19 thoma 19 uma 16 ke 16 thoma riu hau 19 tondu niho araria horo cio ningakunengera macabi ma uthamaki wa iguru na o giothe ukoha thi nigikohwo iguru yes na kiria giothe ukohora guku thi nigikohoro iguru nao nyamu nineane ni ciatheanirwo na ni pito cio na ri Jesu makuramwira aramwira yes niwe aramwira akamwira atiriri ningakunengera tondu we iguru riaku ngaka kanitha no anyita yes na akauga ati hau thutha kidogo ngaka church gukwira atiri Petero we ni waihiga na iguru ria muthingi uyu waihiga foundation ino niho ngaka kanitha wakwa ona gikuo gitikautoria kanitha ucio agacoka akamwira atia ningakunengera macabi ma rugamira hau wega kwa nyu orthodox ni rwego kihujo kia macabi wakorino asa nyamana ithuĩ twena cio tondu popu witu wa mbere etagwo Vita yes ugitara mapopu thiini wa kiria wa thi ng'ima popu akanitha-ini wa gatoreki na kanitha ucio noguo wina popu ndetiguo yes riu ri na niwakiona riu niwatuikire kwina cabira katia ciraneanwo riu kiunjio kia mundu uyu wa ira ri ni areririe acirika ake atiriri macabi ni mekire atia ni maneanirwo tondu haha Jesu aramwira ningakunengera koguo ni future tense riu aramwira ningakunengera ona nake akaiga Jesu akiambata ri handi ng'oba ni ekirwo the keys akimera ndamutigira roho mutheru yes ageta Vita thutha wa hema akimwira ici nyamu iria ndakwirire ri gukunengera ici akanitha ndakwirire wake ri wake andu gatorio ni gikuwe kanitha aka nyamu ni ici aria wohora ni ohore aria woha ni ohe no iguaga gukirwo atiriri andu moraga ni undu wa kwaga ki kwaga umenyo ni undu wa kwaga umenyo na ndirakwira atiriri thino riu kiria kiagite especially gikonainie na maandiko na ngutura ngucokagirira uguo ndirakwirire ungiona mundu mwega agutaurire Biblia kuma kiambiriria nginya kirikiriro rwanyita kana kuguuririo kiambiriria nginya kuguuririo ndungigatigana nayo rwanyita tondu ungithomithio wega tari no igwa riu ucio rera andu ta imagine akimera ati Vita ni anengerirwo safi handu akinyie hau na ataure uria kwagiriire atangikihota ndangihota ataure ateriria Vita erwo ati ni ngaka kanitha we niwe muthingi ati ni ngaka kanitha riu na niki andu mathiaga thukuru tondu riu ucio arera andu akena roho no anyita na gwiciria ona kuria iguru kwina kimako kinene muno kwina kimako na ihoru rinene muno ri kuria iguru rege mainie tondu ihunjo ici no iriga kinya kuria iguru ngai akira koria toka Jesu ndaigwa mundu aiga kuria ndwaneanire cabi tondu muru wakwa ri toka ndwaneanire nyamu ite kumenya
Uri mirongo iri na matindago. Ayo ndo amare au. La kerufi. La serafi. Gugu turaka kemako. Kinya sala divaga wega. Ngesomoka. Oi weta mundu akiwa weza vi siena agatoreki. Yako igora kuria. Yo atiriri. Ako hale undu moyo tutoi. Ai imagine ya mutwe nacio. Ithu ndo ko niguo twenyerekirie. Nani ona nie ndaigatiriri ona nie niturwo ni Father Ken. Yes. Na Lewis. Magitwire tondu riri. Nyamu cikiri na. Akone ciana ya nino ri. Ritukirwo. Okocie na ndo ega no ega turie nginya mundu wa kuina ni kuhoya keri Martin. Yes. Mundu kwanza ni athiete nginya mundu ucio ni athiete Vatican na gaza ina ibuku ria kuingira na gatiga comments atwekane no oga mundu cio acokia kugate ni ciorire aigire itimenya kana kuria ire Dia gakore ire ya oicio theu Kenya ri especially andu aria marahujiria gikuyu aitu ri kwenda gukwira atiriri you know good teachings no anyita good teachings produce good living no anyita good teaching produce good living thina witu wothe wi hau ati na let me tell you ugithomithio ria gutari uguikara uria gutari katiguo riu andu aitu aingiri ta imagine mundu akirite erage andu ati agatore kisavile yaneanirwo nio mamenye kuria mateire ati itimenyekaga kuria ciaigirwo ona mundu aumete kihunjo-ini kiu agacoka kainuka gwake uthie agitariria andu aria angi yona akeigua guku tukiaria arakiuga tubutwo tondu mugatoreki ucio nio mateire sabi ocio ngi ni accomplice ocio guku butwo nio mateire sabi riro turaria tutingiraria tungihingura kwa Ngai tukihingaga Adogo na michezo mingi sana. Ya tuiguerera. Asante. Mwena yo. Mwena ri ongi. Ni manyona. No taranyona. Nakoiga. Tutirakwa. Njitagwa Joseph Kemani wa Ngaruya. Na muranyona gwa niguo ngoragwo hana ndimukwita maitu muci uyu ndenie mukuru ona mwana ta ndi mwithi ndina mwaka umwe nongi una kara ndiu ni hindi ndirakinyirie miaka 78 na nditete gitaranio ona hinya ndina uria tawari wa Joshua na Kalebu mathani agocwo about MC na mbere nyambe njuge ndita gikuru kia mucio ni thuira ndu beoka kunjarira gutuine aho kuitagire gutiera gaithero mura nyithire kamero kwanza gwicagurwo nu na ukari magongona especially uhoro wa mathiko kau na ruracio andu he hindi ono ko ni muyi andu acira ni muyi nu mutanginengera ri kamero ri there comes a time andu acio no nginya mumane mwende kana mutiende for a reason reason being ate mundu ucio ni muhutie riu muno ringi ni undu ucio na no nginya nengerwo kanya ga gwika ate gakwaria riu ni ukiigua aria mamwe maiga woi Ngai twara ucio ni wanengerwo wa mbere ngwenda gutariria uhoro wa itura riri otaguo mathoma thiini wa rugano ni ati muthuri ucio mwona witagwo Ngaruya na ngwicia ni mwaka wake wa guciarwo niwe wari mundu wa mbere gutonya thukuru wa Alliance na niko onete na utete guthomithia nginya na ciana ciake na to uguo wika
muthuri ucio nwe wari muthuri wa mbere kubatithio itura-ini riri na abatithio ni father wetagwo Desmond kariwa erero kangia father ni arenda kuhe igongona ari nyugire muthenya wa muthuri urio komete haria uria gukite atari na ihinda riake no athii guku tutieremetwo ora father mahe hanene na mundu wake magara tore utara utiara ketuki atira mara kisako atira wega atia mara kisako ukaigua kehana na ni kwenda kuga no ndu ni undu wikaine guku ni ati muthuri uria komete haria ni muthuri utari guoya na niwe tutukitie muthuri uyu ni oikaine ati mahinda maria anakorwo ni meito na meici ya guku ni ameraga wega tigai gutinda mugithiururuka ukirai murango-ini tucemanie ogo ithuĩ gũkũ tũtiĩtigĩra kondo bareke ngwĩre mũgakira mũkoria tũgwĩka atĩa mũrĩrĩkia rĩ mũraginagia kũrĩrĩka rĩ akagũtha wega ndagĩka 30 o akĩaragia harĩa arĩkia mandũ makahũra rũhĩ ageciria nĩ gũkenererwo na andũ mahũra rũhĩ tondũ nĩehera tondũ nĩehera araragia akĩhuhaga kamero no araria no nĩraigua rĩngĩ nĩ arakahuha kana agakagũthagũtha aigua kana no araiguĩka na no akiuga atĩ nĩ njũĩ nĩ nogagia andũ no mũthenya ũyũ nĩ wa baba na gũtirĩ mũthenya ũngĩ tũgakorwo na ihinda nake arĩ haha tiga ũmũthĩ koguo ndekwonjarie muthuri ũyũ ndangĩũkĩra akue rĩngĩ koguo mũreke ndĩmũcakae tondũ nĩ baba na nĩndĩmũrie nĩ ndiĩ kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ na gĩkũyũ aigire atĩa kĩhĩ gĩkũrũ no ta ithe na ithe nĩ ũndũ ũmwe agũgũtiendaga itherũ koguo nĩ kuonaga thikũ ici maũndũ marathiĩ macenjetie. There is a lot of decorum. Yes, ũgakora atĩ igongona nĩ rĩa run kũringana na program ũrĩa ĩkĩtwo. Ndĩraririkana he handũ ndĩrathire mathiko juzi. Yes. Na mathiko macio mararĩkire mbere ya thaa 7. Yes. Magakorwo marĩkĩte maũndũ macio mothe nginya gũthikana by thaa 7 nĩ mũrĩkĩtie. Nĩ mathiru. Ona andũ marathiĩ meheretie ũhoro ũcio wa gũtinda mũgĩtwara andũ harĩa mbĩrĩra-inĩ. Mathiĩ meheretie. Okorwo mũndũ nĩ athiĩ atwarwo kanitha-inĩ kana akorwo nĩ handũ ground-inĩ. Yes. Mbĩrĩra-inĩ gũgathio tu no andũ a family. Na nĩ wega kũririkania mũhundu twaragwo kanitha-inĩ. Ndo mũhu. Koguo niĩ ndigatwarwo. Nĩ wega kũririkania ũguo. Nĩ ndirenda gũthiĩ kanitha-inĩ kathiĩ ndĩ muoyo. Yogoca rĩa mũico. Muku mutinda kamono ataragwo ageke atia mwathani iguatha mũndũ atwaragwo ageke atia kanitha-inĩ agoti akagoce akahoerwo rĩa mũico akahoerwo wahoera mũndũ mũkuĩke atia nĩkĩ mũndũ ũyũ agĩthiĩ kũgoca kĩ no amũhoereke atia Ngai amũiguĩre tha eke atia amũhere mehia nĩgetha amũtukanĩre na arĩa atheru nũ ũcio mwĩnake hau amutukane na arĩa atheru ũtige kĩndũ ta kĩu arago ndaiguire gũkĩrwo nginya kũu kanitha-inĩ ũcio ndarĩ maũndũ maingĩ rĩ maũndũ maingĩ makoragwo me ma gwĩtagwo kuchocha na kuchachisha na ona nĩ maũndũ maingĩ nginya ũhoro wa mbica nĩ ũrathiĩ ũthirĩte biũ rĩu nĩ ona ingĩigua atĩ nĩ watinda ũgĩtwarwo harĩa atĩ nĩ ũtwarĩtwo atĩ wĩ kanitha-inĩ kũu niĩ ndĩhoere bũrũri tinda ngĩhoera ũkĩra mathiko makwa ngũhoera bũrũri we nĩwe rĩu na yua kiriĩta no thaa ici ngĩkwĩra tũthiĩ kanitha-inĩ ndĩrenda gũthiĩ gwĩcokanĩria we mwathani ona ũngĩendũ makaũndũ njĩre ma please hoera gwakwa kũhana gũtariĩ kana cia ikũrũke ngũkũhoera wega mũno no arĩkia kũhumbĩrwo na gĩtambaya ũigĩrĩrwo harĩa icio nĩ for show for shisho nĩcio icio rĩu ushatembea ushafanya nini ushaenda rĩu is up to you and your creator ũtirĩ ũndũ ũngĩ ndakwĩria wakoma na kĩratũ ũgokĩra na kĩratũ kĩrara na kĩatu
wamutera kiatu mani maundu maria tuonirio tene matari mahota andu aingi matari mahota kweherera na matigunaga mukui asa timukunaga mukui ya matigunaga ona hanini ndi wira wa rigi kanitha kionania ta hena wira munene raruta no hatiri wira ikoragwo ikiruta asa mwagu in fact ona muheo tu o kahinda muthie tu mume muthie te ombirira-ini muhurukie uyu mukui ona nikuririkana ona kuria igongona ringi ria mathiko yes mukui nake ugite we ndakenda maundu macio magongona macio mothe we ni athikagwo kuria gwake mucii no ni ugite ndakenda magongona macio maingi ati kanitha ngaki riu arutwo mocare athire athikitwo andu magicoka guka guikara thi riu akiriguo hagiriire kuranagia gwakirwo utuireku akiriguo hagiriire ona gutiathomirwo ati ngano icio na andu ne mutwagirwo ningi tukeo kanyaga kwiiturura na tukerie ndeto ikwigie tondu maheni maingi makoragwo hau rekei tuheagwo kanya kau ga kwenania ucio gutire undu waka waririo urugamite hau ni ndie komete haria riu ukihe andu horo muriega nie murona haha ndie njitagwo Kata no rio komete haria ndengerwo kagacibu nyambendire muthuri ucio nindimuwe akamago kakanyita gatho mugongo ya ragogo aria kaureke tukaheagwo kau muthuri nake akoya maikoroboni nagerekia nginya mwathani agoco asa akalea goka we goka mundu kiaga nona thenema ciitagwo tahidi ka ciitagwo iria ciikuo muthoni ndiri kuikuo iguru riu nducimenyaga icio ciikuo yakitagwo ri acio akita ni shadow mathiko-ini ni kuko na main cast kuko na main cast na masters cio ndio makome kuu ukihurukia hau mundu aruta kagacibu uria ungi agithuagwo mugongo uria ungi akagikagwo ngatia cethire cia ikurukire na ni show for show the next minute uramakora andu mundu anyitire white cup Wali thikaige kwaragio ma especially when it comes to relatives they lie a lot ukaiguaga nginya ona ngurikana handu mundu kaire tukarathiururukaga guku social media ko karatuire ko uhoro wako ni kwaria uhoro wa ma ati inyuinyu othe muraria uhoro wa baba uyu ukuite macio mothe ni mahendere arari mwageririe kumwira mumuteithie mukirega tikaikwena na hendo mararia makiriraga mundu akiuragia ke hakiri kanya kaugatie gukuheo andu asa we ruto haria utwaritwo kurora utwaritwo irima-ini andu aku mone piu ni mani maguthika ucio ni mani ucio ni twamuthika ucio ni wathie kahithira muri thiaga ku na mundu athika within 48 hours 48 iri kuno kuaga ruciri ukahurukio hwaini oini uko irima okorwe wakora ihu no wauruka kiroko kiwe kinya 11 mako makurikiirie no horo cio gegate ugathira maisha inaendelea tondu ona kuigwo ukaigagwo mocari wiki 2-3 andu aku maikaraga na maundu macio ati ni kuhaririria na witikia acio andu makoragwo naguo ati watwaro kanitha-ini ati ni wakwalify kuona Ngai ni haku mwande na nikio andu aingi mathiaga kanitha ni haku na maramagirira kanitha nigetha agathikwo ni kanitha ukahira mwaki-ini wa blue niho ukahira withania na mukombi ati father araugire kana pastor araugire ndangituthikira mundu ni tondu ati ari na mathiri riu na no kono uri urakuhoera make ni matigire kuiguagwo matikinyaga ri no na karari ayo tiga no rocio ni horo emotive etago emotive kandi emotional utaga akua le emotional mtu atakufa we muthoni ni urenda haria mbere hau uguo altari-ini utamburukitio hau we riu kana nwe ni mwiri waku tiwe riu mwiri waku arahuike atia riu getha uriukire hau
andu mari hau ana hatiaragio mundu atuma ku ne igongona na gukiaria hiare ni thea wewe nda andu mari maundu makwigie ne hega itiwega nige kuona kuma maundu imwe uri turaga wonaga ada goro ithi turakuinga twaro hau mukamuhuga tikoragwo guti handu mungiona ha kwariria muhu nduthira ukiingirio ku muhu no andu aria hakuhi moka magatahirio ningiona muhu ona andu matangikirira matingirira no maigua atwa waturika maita me muhu tondu ni muhu areho haria ri muhu andu marakiririo niki mutiri na ndu muhu ndu wathie kuria waikio riko wacinwo ni we ona ndiucia igongona ria muhu ri nigetha utuike ni wa mundio ri ndu ndugitwaragwo muci urutagwo moca riri gutwaritwo na ndungigithondekerwo gathanduku ka muhu nigetha andu mati makuanire aca na muhu nduthikagwo muhu nduthikagwo ndi ndugukiona riu we muhu waku ni igongona tugoka muci urikitie gwika atia urikitie gucinwo nyina ngaria kuigite bedroom kamunyore kuigite bedroom na gacuba karia agurite itagwo atia jamu ici cietagwo cia kuruga ireko ici jinja na ndu paprika agwikira paprika na kuiga haria mugamba-ini oi muthuri wakwa ari kega kamuhu kega nigetha nginyua ini akunjanitie maguru uguo ri agocikachia akaiga agakwira na ucicike ma feelings kamuhu akatikoru kamuhu ni kega ndurakwiraga uguo na nduraigua oime andu kanyaga ukamaheni reke ithuĩ twĩna mũthoni tũtambũrũkio harĩa kĩgongona-inĩ harĩa mbere nigetha ri we wĩ kũrĩa ũrĩ ũkamenyaga andũ acio na ũgakiraga wĩ kũrĩa ũrĩ ũkamenyaga they are literally doing nothing because wĩna mũkũmbi ndĩrona ũrĩa mareka. Asante sana.